Mihang'o ya guthurima aria mamuretwo gutuika andiki akaru na mabaruthi a mabũrũri matiganĩte nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ. Kũrĩ arĩa mamuretwo itura-inĩ itiganĩte ta andiki akaru na mabaruthi mathurimirwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ũmũthĩ. The former deputy president might have Ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ agĩire ihinda iritũ agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Maũndũ ma nanja wa bũrũri na ũgacerũ thutha wa kũhinyĩrĩrio tarĩrio rĩekire nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa manyitire itemi NGUKUMIO uguri wa neti cia rwagi. Rũhonge-inĩ rwa KEMSO ũmwe na arĩa manyitire itemi NGUKUMIO ya kĩgĩna kĩa NHIF. And a decisive action was taken by His Excellency the President to terminate the officers who were found to have participated in the manipulation of the specifications for the mosquito net. Nakhumicha ningĩ nĩ endirwo atarĩrie gĩtũmi kĩa mũgomo wa arigitani ũrĩa wahanĩkire arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kwĩhĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ 56 na kana arĩ na ũhoti wa gũtabania mĩario ya gwetha ũiguano kumana na ũrĩa aritũhĩirwo nĩ mũgomo ũcio. I did my very best to manage that doctor strike that lasted 56 days. I also want to say I did the very best to ensure that during that time the nurses did not go on strike. Had they gone, it would have been catastrophic. We had facilities that were investigated and found to be conniving with sub-officers, that were found to be putting in claims that they have not actually provided services. And there are several facilities after investigation that we terminated their contracts with the NHIF. Hau kabere ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ Peter Tumno ũrĩa rĩu wendekithĩtio gũtuĩka barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa DRC nĩ atarĩirie kamĩtĩ ĩno ũrĩa Nakhumicha atabanirie mogarũrũku megiĩ ũgũri ministry-inĩ ĩyo atekũmũkuruhania. I was just executing the executive order that had been issued by His Excellency the President. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyeri Ndagĩtarĩ Caroline Karũgwa nake nĩ athũrimirwo wagĩrĩru wake gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro. Kũrĩa endirwo atarĩrie kana arĩ na mũbango wa gũkang'athĩria wĩra ũyũ angĩhĩtũkio ta ũrĩa ekire thutha wa kwamũrwo ta barũthi wa Kenya nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta. I did write a letter. declining the Yes. the appointment. Yes. How sure are you that you will not? How sure are you that you will not also decline this? Mr. Chairman, we have come this far. I want to assure you that this is a role that I applied for, that I interviewed for, and that I'm very excited and very humbled in equal measure to take up. Ona kũrĩ ũguo amwe ya mbunge kamĩtĩ-inĩ ya watho na kĩhoto nĩ matarĩirie ũregani wao na kũmbwo kwa honge njerũ cia thirikari nĩguo gũkuruhania atongoria amwe. Makĩgweta gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka wa watho na kĩhoto Judith Paren ũrĩa ũthũrimirwo ũmũthĩ ta gũkorwo gĩtagĩrĩire. This is not the way. If we are just going in, what are we telling Kenyans? That we will create state departments in the slightest problems we have in the country? Will we run back to will we scare off the president and tell him to bring about a new state department? For what purposes? What value addition does it add to the country? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.